Odion gicukiro kia ngari cia Molo Line mucii munene wa Nairobi turacemania na Kigathi Mutahi akihariria gutuma thabari ya gutwara athii kaunti ya Nakuru. Wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 37 akiuga mitino barabara-inĩ yongererekete kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki gatagatĩ ka matereba a ũkui wa ngari cia mũingĩ na andũ kĩũmbe. Ono ukitara tueria muno kore accident iria nyingi ciĩkĩkaga barabara ya two-way tuanui koraga ndereva githi handu haria maguko me ndereva ĩrĩa gũteithania no wakora rĩngĩ ndereva ũcio ndarĩ na kahinda kega ga kũhurũka. Ringana na riboti kuma NTSA kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ andũ 1968 nĩ marĩkĩtie gũkua igĩkinya mweri wa 5 kumana na mitino ya barabara. 181 no mwe ao 322 marĩa athii a gũkuo nĩ ngari. Ona thirikari kana thigari cia traffic nĩ marore tondu no still ni no njuge nĩ makomete marongoreirie matatu muno makiriganirwo nĩ ngari cingi. Ranga Shuttle chairman witu bwana Martin Kangagi ni ahota kwaria na matereva. Dereva kwĩyaria ũkorwo ũndũ wa bata muno na hĩndĩ ĩyo areyaria ni ũkora ni ũramenya dereva ciaku ũrĩa ihana na iria twarithia ngari ici. No rĩu kuga atĩ nĩ ngari mwaheana rĩngĩ ikundi cingĩ citikaraga thĩ na matereva maya nĩ amwe a kambuni ĩyo koguo nĩ magĩrĩirwo na kwarĩrio. Maya mothe magĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ torĩa turakora barabara-inĩ ya Kinare ũrorete Naivasha matereba makĩhĩtũkana mathiĩte thibindi ya igũrũ ũũ atĩ ngari iria maracemania nacio irakorwo ciakĩtie matawa mũbarabara nĩ njeke na mĩkĩra ĩrĩa mangĩũrĩra ĩna mũharũrũko. Haraka icio ciake ikagiria nginya athiĩ kũrĩa gũthiaga na rĩngĩ ona agakuĩra hau. No ũngĩgĩa na wetereri ugakoragwo nĩ ũrahe andũ arĩa angĩ gĩtĩo thĩinĩ wa bara ndũraovertake ovyo no ũtũre bara ũtegwĩka accident. Rĩu ndĩ ndereba ũguo njikarĩire gĩtĩ kĩa ndereba mĩaka 42 uge indo ciake arenda gũtwarĩrwo Rwanda kana arenda gũtwarĩrwo Sudan. Ithuĩ tũngĩũria thirikari ũũ gũtirĩ ndereba na gatereba ndereba ciothe kana wĩ private kana wĩ wa rori kana we ndereba wa ukoro ukine tugane guthio barabara ukoro ukigana kiru gitagwo certificate of good conduct. Ndũ nĩtakugĩte na shortcuts ukona atĩ ona angĩkorwo hihi twaga kuoya ndereba tondũ ndoima na driving license ĩkĩrĩtie mĩaka ĩrĩa ĩkinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinyia nĩguo atuĩke nĩ agũtwarithia ngari ya ũkui wa mũingĩ. Ukona atĩ nĩ arathiĩ akahũrĩrwo mũhũri ona atakinyĩte gĩkĩro kĩu mũthenya ũyũ ũngĩ agũthe ngari yene kana ingĩrie mũtaro na andũ arĩa magũcoka ningĩ mabrimo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ ithuĩ ene matatũ. Kũringana na atongoria rũhonge rwa ũkui wa matatũ nĩ morĩtie NTSA manyitie mũthiori kũhĩtana na matereba marĩa makoretwo makiuna watho barabara-inĩ na makĩria ũtwarithia wa ngari marĩa rĩu ivuta pumsi nĩ yathirire na umuthi uyu muthigari no anyite ndereva muriu no anyita na age kumuthitanga kile kigatuma urevi uthire thini wa matatu niki. Wengine ni marafiki zetu huwa tunawachua tukiwa hapa kwa stage sisi yeah. Na wanaendesha tu magari na wanaendeza tu. Unajua wengine wanasemanga mimi gari najua njia. Kwanza mustiri wina gari automatic ungisoko hiti ukorono wale ya kindu ta ngima ranji ngima hiyo most likely ungikirĩrwo athii haha ukiuga nĩ gũkinya area ya Junja gatoro gakoragwo gagĩkũgucia na ngari ĩyo nayo umenye tirakũhe wĩra mũingĩ mũno wa kũruta tondũ control yaku nĩ steering hakuna change of gear nona rĩu nĩ ta wĩya indo kaũndũ rĩu kĩrĩa tũrarũma rĩ ta ndereba nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcungaga mũno mostly kĩrĩaga gĩtheri indo ta ndũma marigũ kĩndũ gĩtegũchangia gũcunga ngima no njũrie matereba meherie ranji nĩ marĩage capa. Rĩrĩa gwatuka kũrerĩkana ũtwarithia wa ngari nĩ ũritũhĩte amu matawa ma thikũ ici maramũrĩka mĩena yothe mbere na thutha na gũtirĩ ũrabacĩrĩra ũrĩa ũngĩ. Marking ya barabara nĩ ĩkoragwo very vital kũrĩ ithuĩ aruti wĩra wa ũkui tondũ ũngĩcinwo nĩ ngari on coming vehicle ĩgũcine ĩkũhũrĩra matawa macio nĩ ũkũrora marking ya laini. Ũngĩaga ndereva ũtarahota gwĩkĩra dim acemania na ngari ĩngĩ ndereva ũcio nĩ egũkorwo ũgwati
tena isia masafa ndereba ni agiru guko agicenjania ndagiru guthii mathaa 24 tondu mundu ni mundu kugia na mathaa ma kuigana ma kuhuruka ni kimwe gia kihonia kiria matereba maugite kingiteithiriria gukorwo makihukia mitino ya barabara iri ikoretwo ikioneka miene itiganite bururi-ini na tariu aya othe amwao me mucii mahurukite makiuga ti wira gutari no ni gutia bata wa gukorwo makigia na mathaa ma kuhuruka. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, itagwo Njenga Wambui.